Mũcirithania Ogoti agathĩkĩire Gavana Lenolkulal bail ya ciringi mirioni 100, ũndũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka cira-inĩ wa ungumania wa ciringi mirioni 84 ũrĩa ũmũng'etheire. Ungumania ũgathira hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ageka mathabu one atĩ gũkorwo ũrĩ ungumania-inĩ wĩna goro gũkĩra gwĩka wega. Mawakiri a thirikari hamwe na ataaramu a kĩũteti marauga ungumania ta ũyũ nĩ ũhutĩtie mũkenya wothe mũrĩhi wa magoti na makĩria mũikari wa kaunti ya Samburu. Nĩ ũici wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ tũraiya ndawa cia mũrwaru, tũkaiya mbeca iria irarĩha gĩthomo gĩa ciana citũ. No igoti inene nĩ rĩragarũrĩire itua rĩa Ogoti na kũhe Lenolkulal bail ya ciringi mirioni 10 na rĩu arĩ nja. Ho nĩ ararĩ overly enthusiastic kana rĩngĩ kwenda kuoneka nĩ araruta wĩra na kĩo. Onakorwo nĩ birioni nuthu kũrerwo iyĩte rĩ, those would kũseti bail, cash bail kana bond at 150 million, at 100 million, bado it is excessive. No bũrũri ndũrĩ watho wa kuonania bail ĩrĩa mwĩkũĩrwo abatiĩ kũheo nĩ igoti, no maũndũ ngũrani nĩmo mabatiĩ gũthingatithio nĩ igoti rĩkĩheana itua rĩu. Kũrĩ maũndũ kadhaa maroragwo, the first and foremost kana wa mbere nĩ nature ya ihĩtia, tondũ mahĩtia matikĩhananaga, kwaria ũira wa ma kwĩ mahĩtia manene na kwĩ ihĩtia inini. No njuge mahĩtia ta macio ma ũici, ungumania, matigĩconsideragwo me mahĩtia me capital offenses. Kũringana na mawakiri a thirikari, mũndũ wa gĩkĩro kĩa gavana nĩ mũndũ ũrĩ na hinya na angĩheo bail na aume no athiĩ gũthararia ũira kana ona kũhahũra aira. Ũguo bodi ĩrĩa ya bata ya mũndũ ũiyĩte mirioni 10 nĩ bodi ya mirioni 20. Mũndũ ũiyĩte birioni 1, bodi nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ birioni 1.5 kana birioni 2. President Uhuru Kenyatta nĩwe ũkoretwo agĩtongoria bũrũri gũkĩrĩra magoti. Kenyans are waiting to see more convictions and far less cynical exploitation of court processes to protect a few. No mũingĩ onaguo nĩ ũrigithĩtie kuona ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra magoti nĩ kuoha mũici wa ngũkũ na kũrekereria ekũĩrwo a ũici wa mbeca cia mũingĩ, ĩndĩ noguo ũrahũthĩrire mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu gũkĩrĩra itua rĩa mũcirithania Ogoti. Na korwo Wanjikũ ũhoro ũyũ nĩ wamũhutia rĩ, ndũngĩrona andũ makĩoya mathĩgĩ barabara makoiga atĩ gavana witũ arekererio. Kumana na mbũkĩrĩra, mũcirithania Ogoti